mothe ya Igaguriro rukiinitwo ni timu itagwo Heart the Band. Ati El Shaddai unajua kile ninachodai. Ati Ngai we ni kiria nyendaga koguo ni wega undirikane. Ati kire nganja iri ho na gitio kinene riu Ngai kunyita ugeni tabarira-ini itu ya Igaguriro muthenya wa umuthi akiri February ya tariki 9 guku niko Muthingi TV na makeria turakumemerekeria na njira ya ĩmwe kwa ĩmwe ni live transmission kuma guku mucii munene wa Kenya Nairobi. Feel free Friday kana feel Friday umuthi ni muthenya wa Friday gutikoragwo na maundu maingi na thengie uguo tabarira-ini ino nitukorwo tukihutiriria maundu matiganite na ni mwihoko wakwa ni urairie thayo na ni ndagiuka tukorwo tukirona maundu matiganite na makeria maria magithiite na mbere na ukihanika ituri tiganite uguo rakiona ndikire wiki guku studio no ngiri na thimu na ngatheti abe tuge thimu kado tukorwo tukirongoreria maria mahetwo wari na njira nene ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi turamemerekia kuma guku mucii munene wa Kenya Nairobi no kurokeania na ithu kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV mwena wa YouTube ni @Muthingi TV maundu maria makoretwo kana maria mamurikitwo na njira nene uhoro kana tukorwo tukianjiriria na ngatheti ino ya Daily Nation na kuria kiuria kinene why governors are in big trouble ni uhoro hetwo wari na njira nene thikiriria hari senator mwe wa guthukio no rio thiete na kambika kana uri urikitie kwambika direct akiuga ati sitting and former governors are furious over proposed law designed to block county bosses from contesting parliamentary position at least 5 years immediately after leaving the office. Nikuga atia ati governor akoro akirikia matamu make ma wathani arita governor agiro ni gwikara miaka 5 nja mbere ya gwitia gite kingi riu gukiri uguo ma governor matongoretio ni governor wa county ya Kirinyaga mubi wa iguru mundu gwitwo Ken Lusaka wa kuma kuria Busia governor wa Siaya James Orengo makionekana kwenda na njira kana horo na njira nene aya undu ungi ukirehetwo kana undu ungi ukoretwo kiheo wari na njira nene he just walked out barefoot a man kana how a most wanted fugitive escaped from custody kana hari na ngoro kana twakwetu tuga muthenya wa mutambo kwini bitu wa mwanake umwe na uria kurerikana ati kana riu kuria maabitha borithi riu nimekorete haceke makiurio matarire uria Kevin Adam Kinyanjui wa miaka 40 uria kwirikanaga ati oragire mwendwa wake mari bururi-ini wa United States of America kuria mwena wa Massachusetts na kundukana na mukundu kuikaine ta kana gicagi-ini kia Massachusetts acokire kuraga mutumia kana muiretu wake mwendwa wake na njira ya kumuthesha ngingo na uthiu na thutha ucio gicoka kura kana gicoka kuma bururi-ini ucio wa Massachusetts kana Massachusetts agithie nginyanagia kiharo-ini kia ndege kuma bururi-ini wa America akioya ndege na gucoka uku bururi-ini ukiriguo ni aracokete guikio ngono no hindi ria arari kana kuri araikitio ngono ari thero-ini kana ari Kenya-ini kuri na mundu rathire kuura uga ati ni wokiri wake na oka kwaraniria nake na thutha ucio ararekereirio makoro makiaraniria nake na hau ni mukwiro uyu no ria uikaine ta Kevin Adam Kinyanjui arakorirwo akiura kuma moko-ini ma maabitha borithi ucio ni uhoro ngiumurikitwo ni gukorwo ngigutariria na njira eithiranite couple recounts desperate fight for life on lion attack. Haya mutumia umwe no ri rari kuria kana muthuri umwe ni ataririe uri arahotire kuhurana na muruthi kwa kahinda ka ndagika 20 otoria Daudi ekire no riu mutumia uyu kana kurerikana ati mutumia wake nengo arakoragwo akiuna no hindi iria maratabanagia giko kiu niko maraiguire muruthi wakorwo kimatharikira na kuria urakorirwo kana mutumia wake kana muruthi urakorwo githarikira mutumia wake na niho muthuri araugire ati ndagwitikira kuona mutumia wake agitharikirwo na njira iyo koguo ni undu uracokire gukorwo ugicungiriria mundurume uyu gukorwo makihurana na muruthi ana kwa ana riu kiuria kinene ni ati arahurania na muruthi mugima kana urari mwana tondu kurakirikana ati muruthi ucio niguo aracokire uragikinya kana uragutha mutumia wake kana mutumia wake haha githuri-ini na haria aragithi na mbere na kwamukira urigitani kuria kaunti-ini ya Isiolo macio no mamwe ma maria magithiete na mbere na gukimurikwo. Haya Ruto seals 250 billion deals with Japan in a 2-day visit. Mayamokite riri President William Ruto and Japan's Prime Minister no ria wikaine ta Kishida no ria kiri kuria mwena watu kuma kuria mwena watu kio Japan magithiete na mbere na kumatia girimiti gatagati ka mabũrũri maya mere maya ni maundu mathithiru na mbere na kumurikwo ngatheti-ini no ya Daily Nation ngatheti-ini ya The Standard. Ruto shillings 230 billion gamble
terere diukani uramenya atironi ruria rwakorirwo rukioyo rwakirwo kaine ta Eurobond ruri hakuhe riu gukorwo rugikinyanira na riu neho President William Ruto agithiite na mbere na kurio etikire kumenya mitaratara iria ikuhuthika hari urihi wa maroni maya mamwe ma makinya maria akoretwo agitabania ni kuonekana ni President William Ruto ni onekanite gukomba mathire kuma mabũrũri matiganite itemini ria kugeria kuriha thiri uyu wa Eurobond no ria kwiritwo ati meri igana na yukite Eurobond ni gukorwo ya kinyanira hamwe kana oni horo murikitwo na njira nene jina kana ya gatheti ya The Standard nitugucoka kana nigucoka ngumenyithie uhoro wigie njohi njuragani ni rithiete na mbere na kuinainia ituritiganite no ti ituritiganite kaunti ya Kirinyaga nikuo kuonekanite gukorwo na kienjimuti na kuria riu aikaria kumathiete na mbere na gukurarama kuona ati muthenya wa ira andu aria moragitwo kumanagia no hutheri na unyui wa njohi cigananie kaunti-ini ya Kirinyaga riu na mbere ni rugamire andu 11 maya magiukarire munini wa President Rigathi wa Gachagua onekanite kumatia ndugu kana onekanite kumatia bara gucoge muhera iria thiete riu na mbere na gukorwo akiandika na njira nene ihoro wigi andu aria makoretwo makiruta wira kana makiruta wira ituri-ini itiganite na makiria andu aria makoragwo makiendia njohi gananie. Former CS Rotich makes a comeback to center of power. Atia President William Ruto ni alikitie kuamura uria wakire minister wa kigina Henry Rotich as the senior advisor wa thirikari na makiria maundu-ini megie the budget policy. Woni waku ni uriko macio ni mamwe maria mamurikitwo gatheti-ini itu ya muthenya wa umuthi ndingihota kumenania ndewika genia kwa ni marikitio kinya guku studio na ria tuiko tukimurika maundu ma now kana ati no korwo kiarania na ithu kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kuri mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Namba itu ya WhatsApp ya house screen-ini yaku tandumira ndumiriri nguhi wone hau ni gukorwo ngigutambura na ukorwo ukiarahura andu eri kana atatu umuthi ari muthenya wa Friday. Tutiri na maundu maingi tugukorwo tukiariria maria mamurikitwo gatheti-ini itu ya muthenya wa umuthi atoriki uguo ni tukuona mugeni muini wa muthenya wa umuthi no rio gutariria rugendo rwake macio na mange maingi ni mamwe ma maria nguhariririe koguo na gitio kinene ndukireke twambe tuikirie na gitio kinene rugoro gicokereria na geni yakwa tuko tukimurika mamwe ma maria matanyitwo kana mamurikitwo na njira nene na makahe warie gatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi mahinda mothe ni nawe twacemania na ujete Kariuki wa Nduati ni gukorwo ngitika karibuni sana riu ni twahura shafi mugithi wa Igaguriro muthenya wa umuthi ari tariki 9 mweri wa keri mwaka wa 2024. Karibuni sana. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mseni dereva tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hatia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1,000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Hatia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hatia Supermarket. It's ni yangu. What tata? Kitoko. Hey, wewe na umeshika nini? Yote. Masa.
Karibu ndani ya Hetia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu huko wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvet, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Masterchef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Prestol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Elbins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la chota kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Hetia Supermarket, a world of choice. Kuma utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woye wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate ikae thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake agikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Uri ndio gutari na mwe maandamano maria mareho ni papa wa nyuka wanyu guti mundu aravu Nyitanira na Kariuki wa Nduati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka gabiro utongoria wa bũrũri tabarira-ini ya kuendete ya kurunga igiri guku kwa Muthengi TV kihumo gia gutherema. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagirirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo equally. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanira nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthengi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endwa aitu amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthini
Makaura gudita bag Niki? kama bag ya boxi. Weka atia. Sasa sijui nie ndio wakati tunoherero hari na muti hau. Lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Waigwa firidi ya huo kamenya ni hĩndĩ twĩ ona wa Max tũgũtwara nginya iharo-inĩ atũkũmenyithia ciĩgiĩ athaki mĩthako nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kaigi gwĩthambĩra mahenya cricket hockey gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na niĩ that sports girl wa Boy wa Njaũ o Juma wona cianda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwainĩ tabarĩra-inĩ ya mĩtamĩta cia mathako gũkũ kwa Muthingi TV. Yekago taya wakine nao ni iyagwo murathire na ni gikuyu wa kiugire ugu ni ndacokereria na riu ndinoka ndewika genia kwa ni mariki ukinya guko studio riu tukorwo tukimurika mohoro maya na njira nene sathikiriria kanjo kana governors riu nimekorete riu handu hangi haceke no ti undu wa kigina thutha uyu no ni undu wa utongoria turonania atiriri hari na senator umwe wa guthukio no rio ugite atire gutwara kindu gigwitu bill kana ndereti kuria nyumba-ini icirero yuge atiriri ati governor agu ni ukorwo agitungata gwa kahinda karia egutungata na akorwo ndegũthurwo ringi aikare gwa kahinda ka miaka 5 niguo etie giti kingi ni kuga atia ni tuonete governor nona mundu arikia gutungata ta governor agathie giti gia senator kana ona angi no mende giti kia mubunge ona kana MCA udona tungata ta governor riu nyota ya utongoria ikionekana ukorwo iri igutha inene gukiri uguo sene governor wa kuria kaunti ya Kirinyaga no rio ikaine ta Ann Mubi wa iguru mundu wikaine ta Ken Lusaka James Orengo ari wa Bungoma na Siaya magithiru na mbere na kuregana na uhoro uyu magikiuga ati aca wega mundu ako ma governor ada kurugama giti gia president hatiri thina no bill no kionekana kumahatiriria macio mothe ndingihota gwithirania ni maundu maria mathiete na mbere na kumurikwo na ageni akwa ni marikite ukinya guko studio karibuni sana ni gwitikira guka guko na makiria rucine rwo umuthi niguo gukihana guku mwena wa studio na gukenda mwiki brief introduction o mundu giki introduction yake tutana mbereria nderete tukwambia nawe Emily. Yes. Good morning. Good morning. Thank you muno Karis. Yes. Geithie mwiroreri. Niguo. Njitagwo Emily muthoni wa Kiambati na ndi muciarwo na murererwo wa Kajwire ward in Nyandarua County, but I work and live in Nairobi. Thank you very much. Yes. Guku ni kundu twendete na ni cui tukenagia tondu ni turekaga andu aitu aria matuonaga muno makiria kuria macinani ugatuhe kanya tukahota kumera uria bururi uragithii na magagikena magikiona andu ao ni mama wakiricete. Alright, karibu sana tuke haha. Hora rucini Kariuki. I'm very fine. Nitajetaga Grace Kamau. Yes, Grace. Na Grace Kamau ni community mobilizer na organizer na ni atetagira haki cia atumia na youth. Good. Na kuongerera gufia Grace Kamau ni committee member wa the National Government Affirmative Action Fund. Wow. Mwana wa Roysambu sub-county. Yes. Na mdosi wakwa ni Esther Pasaris. Esther Pasaris. Ni turi ukaru twari uhoro wigi kigena hiki na makiria county-ini ya Nairobi na venye mambo inaendelea. Karibuni sana. Hena headline imwe yonekanite kugutha ituritiganite haha ino ya magavana. Former governors oppose bill that seeks to bar them from legislative seats. Tukejeria tukwambia nawe ringi o Emily. Hindi ria waigwa magavana ni makinya handu na ni marende kana ni marenda mauma ituru-ini cia ugavana no marenda guthi na mbere na gutungata
tobe turania tirire woni waku ni uriko hau uguo what's your take on that Wabera ndariganirwo kuga de muteti I'm a politician yes na also de kairitu kama umauge na akiwa very true Mudhuri wetagwo Jetro Kiamati na geitheke yes na on that note ya magavana kuga ati no mende guthi na mbere Karisi ri he gutingithi uguo gutingituika ati ithuĩ turaciarwo na tugathoma na tugakorwo ona ithuĩ we are interested in those seats yes ni utahie kiria uratahie wehere na ithuĩ tuke niguo ndugugitindo handu hamwe twiho na no turakorora iguru and we are also interested with the seats yes we wa teithika gukorwo ni ugukiona ri yes rikio ri ureka ruta wira uri uraruta yes it is a dynamic economy it's a dynamic country turehe maundu meru weheria maria weka yes ona ukono waruta wira ni waheho kanya kega ka miaka 10 uguo waka ni weka wega reke turehe some other new minds yes and other new people yes aba wikare thi uri marime ona mbe wicira cirie tundu tungi twiri tutatu na ithuĩ tukiingire na nyumugire na ithuĩ tukiingire riu tu Grace Giwoni waku ni uriku uhoro-ini ucio yes ona ni ndi ta muteti warora the research irekirwo recently ya governors nironanirie that out of 10 the female governors atumia they were doing a very good job yes na warora wira wa magavana ni kugavana whole county na ni kindu ingiuga tire onokorwo biro ino ni kumahinga ni twambe turore wira wao tondu no ikorwo turahingiria andu mararuta wira wega na ona tukiugaga uri emirie rauga hena andu meuka o ino arena ya siasa matari na intention ya guserve mwananchi uria yagirire and as much as ino bill ikumahingiriria ni twambe turore in terms of accountability na transparency ya county governments uguo cihana then no twaririe no ngiruto no to ketura ni atiriri utanoria Emily kiuria giaku ne bill ino yahitukari ni ndita governor ni ndaigira na ndamenya ndina mieri 10 only na ndarikia mieri 10 ire tugeru bill ino ni yahituka ndire na kihoto kia kurugama giti kingi kia mubunge kana ona kia MC ona kana kia senator urenda kunjira miaka ino 10 ni nguruta wira na ndiramenyaga ndiraruta wira ngeinukaga ndigwitahiria kigina kinene gia county let's start with you wa miugo uguo mundu ucio kuingira na intention ya gutaha very good na hau no gwirire tiriri ona tukiuga ni tukurenga miaka iria magavana megukorwo no maka tuchunguze nginya andu aya mararugama gavana ni ariku tondu I think haria tuthiaga wrong not only as citizens tutiekaga background vetting ya andu aya moka kurugama ukora mundu ni okana ngari na bia ciake ni uga nenda gite kia gavana aingira nginya ndaramenya wira uria na umenye tuga ati bill ino hituke ina advantage na disadvantage tondu beo njethi ni roka na mena nyota ya leadership and governance andu magitongorire bururi uyu mwega na ne predecessors aitu hena aria bado makwamite itini tondu kwaria Kariuki hena andu maingirie thirikari ino na mario thirikari hena andu tocio iru thirikari na nio mario na thaici mario tu andu tacio ni otogoro katiriri tukamenya tukamapunguza tukarehe fresh people tugikaga accountability tondu in terms of government ungiaga korora transparency uria kurathie gutire wira ungirutika no bia cia muingi cingiura you know the beauty of the bill ni ati ni makuheo miaka 5 niguo a break waheo miaka 5 ri tukuhota kumenya ri ungicoka haria ri turakuonete miaka 5 miaka 10 watwa kuhe wira ni tugukorwo tukuonete na riu ugiuka kuhoya gite kingi ri tukorwo tuonete anyway tutingigikiuga tondu nie ndi muteteri wa mbeu njithi na education also na tutingigikorwo tugithomithia ciana tutingi mokage magithia magicokaga hau kurithia na ithui ko nie ni kurithia ndeithagia mwana wakwa ndimuthomithio guothe acoke hau kurithia so nie ni ndetaga mbeu njithi ihote kuheo mawira na ihote onayo kuheo chances of leadership no ningi tutingigikorwo na utongoria wa mbeu njithi theri no wega tukikire andu mena ka experience na andu anene so I think the 10 years are good enough tukaba tugakuiga kando ocoka riu wagiukari tukioneka haya let's keturani kiuria giki he andu a gwitohoro wa transparency ya mundu na riu turani ithui tuta Kenya no katugeni Emily no kana warugama ni urenda giti nawe Grace no kana warugama ni urenda giti no hari kindu gikoragwo gikinyita andu na njira nene ciama
we ni woka na kiama popular we ni woka na kiama gitari popular, but I know very well Emily no arute wira no ni undu wa kiama kiria riri ndikuhota kumuthura nguthura mundu wi kiama fulani o ngimenyaga wega mundu ucio ri either anakorwo ina corruption saga, mundu ucio anakorwo na shira, mundu ucio no toko icio turari ari na shira, you understand? Na riu hakinya ni hauri niki korwo niki gitumaga akenya tuhetie horo ucio kutobi nawe mundu witu Grace. Kwanza juge de member wa Jubilee Party. Yes. Na ithuĩ last election hena mũndũ mwingĩ mũno mathire wrong.